Mathia ya ungumania thiĩte na mbere kũng'ethera bũrũri no thiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri. Ica ikuhĩ kwĩranĩra ũnyitanĩri wake kũrĩ thirikari harĩ mbara ya ungumania mũcirithania mũnene David Maraga akiuga rũhonge rwa magoti rũgũkorwo mũhari wa mbere harĩ gũtigĩrĩra arĩa mekũnyitikana na mahĩtia ma kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ mang'etherwo nĩ watho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I have said this in the past. I said this even in the US last week. The judiciary, you can count on the judiciary. We are together. On fighting corruption. Because that is good for our nation. Mĩario ĩno ya Maraga yũkĩte o rĩrĩ ekwĩrwo ngukumia rũhonge-inĩ rwa NYS mathiĩte na mbere kũmira kĩgokora thutha wa gũikio rũmande nginya kiumia gĩũkĩte rĩrĩa macira mao ma kũheo bondi magathikĩrĩrio. Maya magĩthiaga na mbere Akenya nĩ maumũrũrũkire mabarabara-inĩ gũkũ Nairobi ũndũ ũmwe na mwena wa Mombasa. Itanya inene arĩ kũmenereria ciĩko cia ngukumia iria ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ Nairobi mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie barabara-inĩ ya Kĩmathi na kũrĩkĩrĩra cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa marongoreirie gũtĩnĩka thĩ arĩ ta njĩra ya kuonania marakara mao. Gũkũ igeria amwe a mbunge arĩa makũgeragia kwaranĩria na ũrĩringire ihiga. We want all the money back. Prosecution of people who stole millions when tens and hundreds of millions of shillings were stolen or misappropriated is not enough. Mwena wa Mombasa mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie barabara-inĩ ya Moi Avenue na kũrĩkĩrĩra wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩyo. Gũkũ rĩtana arĩ gũtigithio wĩra kwa Minister Cecily Kariuki kuona ngukumia ya NYS yahanĩkire arĩ wabici-inĩ. We want the full amount recovered. We will not stop. We will not relent. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na ĩrĩa ya borithi ya ũthuthuria nĩyo DCI ikoretwo mũhari wa mbere harĩ kũhĩtana na arĩa mekuruhanĩtie na ungumania rũhonge-inĩ rwa NYS. No Gĩkũyũ augire mũkũngi ekorire mũcemi. Rĩu gĩũthi nĩ kĩgarũrũkanĩte thutha wa kũhithũka atĩ wabici ya DPP nĩ ĩrathuthurio nĩ ĩrĩa ya DCI. Gũgĩkwĩrwo mbeca cia mũingĩ nĩ ciungumĩtio. Bara ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ yonekete kũgĩa mayũ ihinda-inĩ rĩa ciumia nini hĩtũku. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ President Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ũndũ ũmwe na atongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Surely we can come together and fight that and those things that ail our society. On the basis of our unity, we can foster and forge integrity that will ensure that all our resources are not plundered, but they are used for the good of every citizen in our country. We will also fight corruption together. We must get rid of this ghost called corruption in real terms and in quick time. Igongona arĩ 16 rĩa mahoya ma kĩbũrũri rĩkĩoya mwerekera ngũrani na mangĩ ma hau kabere rĩa mwaka ũyũ rĩkĩhũthĩka kũrehe hamwe atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte othe makĩiguithanĩria na kayũ kamwe kũnyitanĩra harĩ kũng'ethanĩra na maingĩ ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.